Thutha wa gicanjama giki gutumuka muthenya wa ira mwena wa Giakanja kaunti-ini ya Nyeri mbere ya munini wa President William Ruto gwikinya harambee-ini ya kanitha wa AIPCA aria maratumurire githagathago giki ni meguikio ngono. Umwe wa aria mekuonana na guoko guku kwa watho ni MCA wa Ruring'o Samuel Kariuki uria nowe munini wa speaker thiini wa bunge ya Nyeri. Kariuki aronekire mbica-ini cia thimu akihura andu na aranyitwo ni maabitha a borithi thima ni aracokire ararekererio thutha-ini. And we have given a direction because you saw even an MCA beating people in the public. He has to be arrested so that the law can take into its own function. Thutha wa gicanjama giki munini wa president ni arathire na mbere na harambee iyo ya kanitha kuria arakumithirie ngahiha ta ici. Miario yake ni nyititwo mbaru ni ateti oro hamwe na onjoria tauni-ini ya Nyeri. Andu aria mararehe fujo tauni ino manyitwo na twambiririe kuma Gatitu na turenda kumona igoti-ini. Angikorwo haro iroka ni undu wa ngunjiri wa mbuguri ne agoka ni undu wa Ruto na Puro Ruto ri matigitige guka Nyeri ithuĩ turute biacara ka ithuĩ tutakĩrĩa kwao ithuĩ. Kurerikana mũmbunge wa Nyeri aya gukorwo arari na itemi ngahiha-ini ici tondu mationanaga ritho kwa ritho na munini wa president na muthenya wa ira ndana mutunga atongoria aria angi a Nyeri makimutunga thima onake ni akumithitie ngahiha ici na kuria maabitha a borithi marute wira matari na kimenyano. Ngeuria ni tukinyite handu ati thigari citu cia guku county sub county ya Nyeri ni makinyite handu ati o enyewe ni moete mwena wa siasa ati no metikire mundu eke uria arenda nundu wa murengo uria marenda. In the security we don't favor anybody. The law will just pursue this own course, and that is what you need to assure the public. Atongoria aria aingi mararithia harambee-ini ino ni marahunjirie thayu na kuria muingi ndugetikire kuhuthirwo uru ni ateti. Handu-ini ha Inooro TV njitagwo Helen Maina.